Mũmbunge wa Girigiri nĩ ateteire ikinya rĩake akiuga nyũmba yanjagia na ihenya noguo kĩarĩ kĩhoto we kũrũgama na Gachagua agĩtĩtĩrithia kũhagũrwo kwa Gachagua. Nĩ ndeto ĩbatiĩ kũhingũra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ maitho ma kĩũteti. Niĩ na nĩndaugĩte tũtikamenwo na twĩmene na ũngĩthambia tondũ niĩ ndĩ nyina wa kĩhĩ gĩtithambagio gate maĩ na mwana ũgĩikia nja kana nĩ atĩa? Niĩ nĩ ndĩ ciganona koguo ngĩgĩũka mũciĩ rĩmwe gũka kĩhunyũkĩte no na angĩkorwo kĩhunyũkĩte atĩa ndũngĩgĩikia nja na maĩ ma gũgĩthambia ũitaga maĩ ũkoya mwana waku. Koguo onokorwo nĩ tũracengirwo ĩmwe nĩ ndĩrakĩgeretie niĩ ndĩ ũmwe wa kũmũhonokia kũrĩa mbunge no kura itinaigana no na inyuĩ no muohĩga kaũndũ mwamenya ti ũrĩa mwendetwo. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja nĩ arutĩte thirikari mahĩtia nĩ kũhĩmbĩria maũndũ arauga matirĩ na bata. Ũrathiĩ hau na kadi na nĩ waraũthaga na nĩ ũtinĩtio no wakinya gũkĩra wĩinũke. Why don't the government make sure that the institution ya hospitali ukifika hapo unatibiwa inakuregister? Kana tibu Ndeto ĩno mũnini wa speaker bunge-inĩ ya Naikuru Joseph Gware kuma wodi-inĩ ya Moro na mũrunawe wa Girigiri Rose Njoroge makiuga ona kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩ na ũtingiaru harĩ ũtongoria na marĩ cemba kũrũnga marĩ bunge-inĩ. Freedom for Nakuru ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida anaweza kuaccess zile services ambazo anastahili, kwa sababu sio ati ni utakuwa mnamsaidia bali ni right yake kupata services ambazo anastahili kuzipata. Na watu wa Eburu Barok ambaye mko hapa mshikilie huyu mheshimiwa. Bara ile ciothe arahũrwo kaunti ĩno arahũrwo akĩmwethera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kasambara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.